Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
asifiwe sana. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hau ũrĩ wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũhete na ahete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twĩnyihĩrie Ngai ũyũ, tũgoce Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩna hinya wa Ngai, ndĩna wega wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Harĩa ũrĩ wĩ ũhana atĩa? Arĩa akwa warĩ rũcinĩ, arĩa akwa warĩ thaa 7, thaa 4, mathaa matiganĩte, na angĩ kwao nĩ thaa 9 cia ũtukũ biũ. Bwana asifiwe sana. We kwanyu kũhana atĩa na hau ũrĩ hahana atĩa? Wĩna thayũ na wega wa Ngai? Rĩu nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai tondũ nĩ gwathererũka. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũrie rũtha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũigua tha, na wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki. We Ngai ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. We Ngai twendete. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ tondũ wa mawaganu. Meciria maitũ nĩ mathũku nĩ tondũ wa gwĩciria maũndũ matangĩkũgocithia. Ngoro ici citũ Ngai nĩ ithugundĩtio maũndũ matangĩgũtĩithia. Tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ, no tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhete nĩgetha ũrutĩke. Twahoya kwamũrwo na gũtherio nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ithuĩ nĩ ithuĩ tunaga maathani maku 10, tũrekere Mwathani. Ririkana ithuĩ nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Jehova, twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru, twakwambararia na tũiga wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, twakwĩra we wĩ Ngai, na nĩ ũtũũraga wambararagio gũkũ thĩ guothe, ona ithuĩ nĩ tũgũtũũra tũkũgocithĩtie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũtwĩhokeire gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ũtwĩhokeire andũ aya nĩgetha tũnyitane moko, twĩre thĩ ĩno maũndũ marĩa marĩ kuo tũtiĩmetĩkia, no kĩrĩa tũgwĩtĩkia nĩ kiugo gĩaku. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke tũhobanĩrio thĩ ĩno, mũthamaki wa thamaki. Reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku, ũtũhete ũgitĩri ũrĩa wĩ wa ma, na ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩina atĩrĩrĩ, na tũine hamwe. Jesu mwega mũtheru, njigua niĩ mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko
na tukiina rwimbo ruu ri tukiririkania nyimbo icio ri ukorwo ukiririkania twakinyitie Jeremia cigana nigetha to nie ninguritie tuthie na mbere na rutani witu wa Jeremia. Jesu mwega mutheru njiguanie mwana waku ningwenda gukuinira o kiroko gwathera nyoni riu nikugamba tari nyimbo ikuina niwe ukumio ni migambo yacio. No tuthiite wega ngwiciria ni mwaririkana rwimbo ruu o kinjiraga haria twakinyitie ibuku ria Jeremia, twakinyitie Jeremia cigana nigetha tuthie na mbere na urutani witu. He kibungo kiugaga atiriri, riua niwe watuma riuke gutukenia rirute, hau ndiraririkana, rirutire utheri indo ciothe irĩ thĩ. Ĩnjimbo guo aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ we mũrĩithi wa nyoni. Nĩ ihoya, we mũrĩithi wa nyoni uhe irio nio naniĩ na uhe roho mutheru nduĩke mwega mwathĩki ningĩ ngĩruta wĩra kana hihi ngĩthaka ngwenda ndirikanage atĩ we no ũnyonaga. Hey, Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega, nĩ ndona nĩ tũthiĩte wega tũtiũranĩtwo. Tareke tũcokere ithuothe rĩrĩ, wĩ harĩa ũrĩ, we mũrĩithi wa nyoni uhe irio nio naniĩ na uhe roho mutheru nduĩke, we na ndathogothania ndirarũririkana wega kũrũbuatithania, nduĩke mwega mwathĩki Jesu mwega mutheru njiguanie mwana waku. Rwathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega, atĩ mũrĩithi wa nyoni nĩ egũkũririkana o nawe. Mũrĩithi wa nyoni nĩ ekũrĩithia meciria maku o nawe. Mũrĩithi wa nyoni egũkũhe gĩa kũrĩa, akũhete gĩa ona tũinaga ũguo rwariga wa ithĩra wa njora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona maĩndo ta haha wa Njiro wa Thiong'o. Ngai akũrathime Teresa, no ngaithĩrie Thiong'o mũno, no mũrĩa nĩ akirĩte mũno, tũkamenye ũrĩa tũhana. Bwana asifiwe sana. He kĩbungo twaheo haha nĩ John Kahĩgĩ, ningĩ ngĩruta wĩra kana hihi ngĩthaka. Aguo na andũ agima kwĩ hĩndĩ ĩkoragwo yao ya gũthaka, githĩ mũtithiaga retreat? Ngwenda ndirikanage atĩ we no ũnyonaga. Na inyuĩ thĩna ũrĩa mwĩnaguo rĩ, mũraririkanio karaini kamwe, nĩ mwandiritwo tũririkania atĩrĩrĩ, nyoni rĩu nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina niwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio. Angĩkorwo nyoni nĩ ciarahũkaga kũgoca Ngai, angĩkorwo nyoni nĩ ciarahũkaga kũinĩra mũthamaki wa thamaki,
na itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ithuĩ tũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rekei twambararie Ngai mũno makĩria. O harĩ ũrĩ na ũritũ ũrĩa wĩ naguo wa ngoro ũige thĩ. He mũndũ ndĩrerire ira handũ atĩrĩrĩ, ndũkanakue nĩ gũkua mũndũ, ona mũthuri waku, ona mũtumia waku. Ndakanareke erute muoyo, ndakanareke wĩrute muoyo. Na mũtumia atĩrĩirio ũhiki, na nĩ mũtumia mũhiku, nĩ ũhiki ũyũ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthuri aramwĩrire niĩ ndiĩhota na ndigwĩka ũhiki, rĩu araigua gatekwĩyũraga. Ngoro cia andũ itihananaga, meciria ma andũ matihananaga, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũgoca Ngai maũndũ mothe. Ndĩramũririe wĩna ciana cigana? Ndĩna ciana 4 tamaka. Agĩcoka kũrega twĩke ũhiki nake. Ciana 4 kũndũ ũhikĩte mĩaka 23. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũng'ang'ana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩnyihĩria Ngai arute wĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũng'ang'ana na mũtũrĩre ũrĩa andũ mareciria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Nyoni kũrĩa no kũgoca iragoca, na ithuĩ no gũthingatana na maũndũ marĩa matũkenagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nyoni no gũkumia irakumia Ngai, na itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. No ithuĩ no mbara mĩciĩ-inĩ itũ, ithuĩ no mbara matũũra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ gũthira irathira ikeninwo nĩ ndaimono, na nyoni no kũgoca iragoca mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai akũhe ngoro nene ya kũ-accommodate maũndũ maingĩ ma marĩa ũratũngana namo. Rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ na rũrĩa ũbangĩirwo nĩ Mwathani nĩ rũnene, nĩ rũgendo rũnene ũrĩa ũtangĩciria, nĩ rũgendo rwĩna ũritũ mũingĩ ũrĩa ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Kwĩ maũndũ matabatiĩ gũkũrĩria, kwĩ maũndũ ũtabatiĩ gũkua. Ũngĩigua mũndũ ũrĩa mwĩnake nĩ arega, ũciruga atĩ nĩ ũndũ wa gũtũma mũtumia ohe mĩrigo athiĩ. Aca, ona ũngĩoneka ta wĩna gathĩna handũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na rĩa kũnenehia Ngai nĩ tondũ wa hau agũkinyĩtie. Kwĩ maũndũ tũtekũng'ang'ana namo, kwĩ maũndũ ũtabatiĩ kũng'ang'ana namo, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere na ga gatatũ, na tũgathiĩ ũguo mũgendi wa 4 tũrorete kũrĩkia. Na tondũ hihi wa mũndũ waingĩrire ho tũkĩaga kũmenya, nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩcokera Jeremia 17 tondũ tũtithomete mũno, ngũtarĩrie ũrĩa ĩhana nigetha tũthiĩ na mbere. Nĩndĩra tũkinye Jeremia 20:5 nigetha tũrore niĩ nawe kana nĩ tũkũnyitithania Jeremia ĩno na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tũrore kana nĩ tũkũnyitithania Jeremia na kũguũrĩrio. Tondũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 25 ĩrĩ reference ya 17,
na kũguũrĩrio iho tũthomete na tũgũthoma mahoinĩ ma hwainĩ. Uthome Jeremia 25 kamũrainĩ ka mbere, ngũthoma ũguo tu. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ andũ othe a Juda mwaka wa 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Na ningĩ noguo warĩ mwaka wa mbere ũrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte. No ririkane Jeremia niwe warathire ũhoro wa Nebukadnezaru mũthamaki. No ririkane haha Juda nĩ aratarwo mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 arĩa me thĩinĩ wa kũguũrĩrio 144. Nĩ tũgoka tuone Jeremia manyitanĩra hana kũguũrĩrio, Jeremia matwaranĩra hana. Ngai atũteithia gũthoma kando tũtirĩ na mbara ithuĩ, tuthiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithia. Na Jeremia manyitanĩire kũ? Arĩtie ũhoro wa Nebukadnezaru, kĩoho kĩrĩa Nebukadnezaru ohete Babylon gĩatariĩ atĩa, kĩoho kĩrĩa tuohetwo ũmũthĩ, kĩoho kĩrĩa kĩohete a Juda, kĩoho kĩrĩa kĩohete mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, kĩoho kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire nginya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ũrĩa kũguũrĩrio roiga, na ũrĩa rataũra mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa megũka, na mahinda maya makorwo nĩ makuhĩrĩirie na nĩ megũkinya rĩ, tũkũmamenya atĩa na tũkũmataũkwo atĩa. Twakorwo nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa mahinda maya rĩ, na tũmakũrane rĩ, tũtigũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũtigũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no nĩ kũrutwo tũrarutwo ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na marĩa megũka. Tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, twambĩrĩrie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo ũrĩa ũkĩte. Twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Ngai witũ angĩtũteithia, nĩ ũkũgĩa na Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩno a Jeremia matũraga, hĩndĩ ĩno a Isaia matũraga, hĩndĩ ĩno anabii a Ngai atene matũraga. Roho wa Ngai nĩ gũceraceraga party time. Rĩrĩa a Samson matũraga, rĩrĩa Suleimani matũraga, no twambĩrĩria Mathayo, Roho wa Ngai tũkoragwo naguo mahinda marĩ mothe. Ũguo tũguũragĩria maũndũ mothe marĩa mahithe, marĩa me thĩinĩ mũno mũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ harĩ ũndũ ũngĩũka tũrĩ tu ibuku rĩmwe, nĩ harĩ ũndũ ũngĩũka tũrĩ nyitithanie, na no harĩ ũndũ ũngĩũka tũthiĩ kahora tondũ tũtirĩ na ihenya. Kana wehe handũ ũrathiĩ, niĩ ndirĩ handũ ndĩrathiĩ. Bata nĩ tũthome na tũ understand kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Naguo rutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ ritũ, no nginya tũũthomithanie na njĩra ya kwĩnyihia mũno na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai mũno, na ndũkarũge mbere ya ndarama, ndikarũge mbere ya ndarama. Tweterere tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nigetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17, tareke tũthome laini ĩmwe tu kana igĩrĩ cia kũrĩkĩrĩra harĩa Jeremia 16 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra kamũraini ga 20, nigetha ũririkane na nigetha tũhote kũbuatithania harĩa tũkoretwo tumĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 kamũraini ga 20, nĩ nginya ũcio rĩu o ihinda rĩu rĩrĩ nĩrĩo ngatũma mamenye ũrĩa wĩ hinya wa guoko gwakwa, ũrĩa hinya wa guoko gwakwa ũigana, ona ũrĩa ũhoti wakwa ũnenehete. Nao nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Jehova. Tareke tũingĩre kamũraini ka 19. Atĩrĩrĩ Jehova, we hinya wakwa, ona kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu, onawe handũ hakwa ha kũũrĩra hĩndĩ ya mathĩna. Ndũrĩrĩ nĩ igoka harĩwe, ciumĩte ituri ciothe cia thĩ, nacio ciuge atĩrĩ, maithe maitũ matirĩ kĩndũ magaire tiga o maheni matheri, ona maũndũ ma tũhũ marĩa matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Atĩ maithe maitũ matirĩ kĩndũ magaire tiga maũndũ ma tũhũ, maũndũ matarĩ na kĩguni, maheni matheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩ, ũraririkana maũndũ marĩkũ? Tukĩambĩrĩria Jeremia ndagũtarĩirie Jeremia mũhianĩre wake nĩ ũrĩkũ.
tondu o mutungatiri ri ni ari muhianire wake na ni ari kiheo giake. Onawe ri tondu wi ndungata ya Ngai ri ndungitungata uria nie ingitungata. Wira uyu ni ukoragwo ugayanitio muno na ni wira ukoragwo ukiendwo wimenye na wi mutungatiri ungimenya area yaku. Akorwo wi wa mwena wa ritho ndugathie guthondeka matu. Ta ndagitari si discipline muno. Ndagitari ni andu very disciplined. Na ni njui Teresa wa Thiong'o ni ekunjitikia ni egwitikia tondu ni akinyite level-ini iyo Ngai ni amuteithitie gukorwo na maratathi macio mothe mandagitari makoragwo namo. Bwana asifiwe sana. Ndagitari wa igego ona ungithiukiriraga ritho ndakwiraga ni ngugutuma kwa general practitioners niguo ngameritaga. Akwira ngugutuma gwa specialist wa ritho tondu nie thondekaga igego na thondekaga magego. Ni wira wakwa ni magego, uguo ritho ndingihutia. Wathii kwi ndagitari wa gutu ona ungithiukiriagwo ni igego akwiraga nie thondekaga matu. Magego mataragwo mwena wa ENT. Ndagitari iria twina cio haha ona aria mari mabururi ma nanja ni megutwira ni thondekaga matu na the specialist wa gutu kana matu makiguaga na matekuigua macio ni mondoraga. No igego no gutwarire kuri specialist wa magego, kuri dentist. Bwana asifiwe sana. Ndikiuhigirire maundu-ini macio muno. Riu tanjiragia atiriri ni ndamutaririe na ngimwira uria ndungata ici cia Ngai itari. Jeremia ri umuhete ha. Mwathani arogocwo. Jeremia umutuite ki no nyitite ati uhoro wa Jeremia. Na ndimwira akiria nditigagira ri ni tutigathome tugithoma riu ningi tucoke uragie Jeremia. Ni muthomete uhoro wa Jeremia? Jeremia ari ki uthamaki hey kata akirio mundu ari o mundu ari ndungata ya Ngai. Laini yake yo tungata yagerete ha. Laini yake yo tungata yari iriku. Tariu ningi menya laini yakwa na menye ni kuri ndagitari ukoragwo ari general ni maundu maingi ndikiwe acio nao makoma kire na kiria kiriku. No ukorwo na wi mundu wa Ngai uhigireire maundu-ini maingi muno. No korwo urarorokwa na kayo na ritho riri no thondekei. No tondu ndithomeire maitho kai ndikuri thondekai. Bwana asifiwe sana. Nitwaritie uhoro wa mundu ugwitwo Jeremia. Tondu he handu he gukinyai wage Jeremia uria twambaniriirie nake. Niwe na ngwiciria ni ukunyita niwe Jeremia no warora ri ukaga Jeremia uria mwambaniriirie nake. Tariu ni kuri andu aria twambaniriirie na ona Teresa uyu Wanjiru uyu wa Thiong'o twambaniriirie na ukuraihu muno. No warora mundu ucio kona uyu tiwe Wanjiru uria twambaniriirie nake. Wanjiru uyu ni ungi tondu arathi agikuraga agicenjagia ona kungi gwakinywo karigwo atiriri mundu uyu no mwana wakwa wa kiroho. Ona kiagakinya ndoka uyu no dadi witu uria twambaniriirie nake. Bwana asifiwe sana. Andu aya Ngai ni makinyite level-ini iyo tondu turorete ndakurire kuma Jeremia 15. Jeremia ni egucenjia ningi tugikinya 20 kindu ni egukorwo atonya thiini muno na akorwo arikira muno na akorwo akiaria maundu maritu muno na akorwo guoya thiini wake urathii ugithiraga na hindi iyo guoya urathii ugithiraga thiini wake hindi iyo arathii akirikagira muno niho arathii akithinagio muno. Bwana asifiwe sana. Niho arathii agiukagirirwo muno eno igwe kundu nginya okagirirwo ni anabii aria angi
Ndimwe Jeremia uyu nginya gwikundwa akararagio ni atumia na ndi muthomeire maandiko macio makamwiraga ithuĩ Jeremia Ngai ucio hunjagia tutihunjagia ithuĩ tũrĩ arogi ithuĩ tũrĩ ngai iria twĩtĩkĩtie tondũ nake lefo ĩrĩa akinyio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ lefo ya ũtungata igũrũ mũno na nĩ tondũ nake wa kũmenya area yake ndatukanire. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya area yaku wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga wĩmenye tene na wĩtaũkwo tene nĩ wagaga gũteanga mahinda na nĩ ũkoragwo ũgĩsucceed in life tondũ nĩ waingĩra area ĩrĩa yaku na nĩ waingĩra kĩheo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya nĩ ndona rĩrĩ tacokia kĩanda mũndũ gwĩtwo DJ so ababatia rĩu nyone haha Jeremia arĩ mwamũre na njĩra ya special tondũ ndendagwo atukane na andũ matũũra ndagethahie. Ĩyo nĩ point. Ũcio nĩ Mĩrĩrobi nake atwĩra ũhoro wa ENT, ear, nose, throat. Wanjirũ wa Thiong'o Ngai amũrathime. Gertrude Priscilla nĩ ndona mũracokia ũhoro wa ENT. Ana Masalia ũkoiga Jeremia arĩ mũthĩnjĩri Ngai ni mũndĩritũ. Jeremia arĩ mũnabii wa kũratha maũndũ marĩa marĩho na magoka. Amen, amen. Ngai akũrathime. Lucy Kabugi akoiga Jeremia ni mũnabii mũtamũkĩre wa maũndũ make ũkoragwo wĩ mũhithe gũkĩra wa Isaia. Amen, amen. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ndona nĩ twanyitana, nĩ ndona mũtiũrĩte. Waithĩra akoiga arĩ mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai tondũ nginya nĩeragwo ndagatinde akĩmathaithanĩrĩra. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, area ya mũthĩnjĩri Ngai na mũnabii nĩ nyitanaga no ti nyitanu. Nĩ nyitanaga no ti nyitanu. Ta wĩcirie ũhoro wa Musa, ũhoro wa Haruni na ũhoro wa Joshua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩtamuka ũhoro wa Musa rĩ, atamukaga ũhoro wa ndungata yakwa. Bwana asifiwe sana. Mũnabii rĩ, ti kaingĩ aikagio kategori-inĩ ya ũruti wa magongona, no mũthĩnjĩri Ngai nĩetĩkagĩrio arute igongona na horoherie andũ mawaganu. No Jeremia nĩanyitanaga no nabii no thĩnjĩri Ngai, no ũrĩa warĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wake rĩ, nĩ ta bundi ũĩ gwaka mahiga, nĩ ũĩ gwaka mbaũ. Kwanja ndũkanende bundi agĩthemba kĩu tondũ hota gũkorwo agĩciria rũbaũ nĩ ihiga aicũhie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ njakaga na mahiga na no njakaga nyũmba cia mbaũ, no njakaga nyũmba kĩakorwo specialist ũndũ ũmwe tiga kũnyitanĩria rĩu acio angĩ nao marĩkĩruta wĩra ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime nĩgetha tũtaũkwo onawe rĩ ũrĩ ũhana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũĩ ta rĩu Gertrude Priscilla mwena Benedicta Ndegwa nĩ wĩũĩ we wĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona mũracokia wega Jeremia arĩ mũnabii na evangelist. Nĩguo roho wa evangelist warĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ aburugaga nake atwaragwo ihenya agatindĩkĩrĩrio. Githĩ ndwaririkana gwĩ kũndũ nginya ohithanagio na ndungu na no tũgũikinya kũu. Ndĩrenda gũkũhingũra maitho nĩgetha tũthiĩ wega. Akararohetwo gĩtingĩ-inĩ akarara kĩheo nĩ heho na kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ aikagio marima-inĩ ma maĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. No tugi wa Ngai rĩ warĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ? Wega wa Ngai rĩ na ũgĩ na ũmenyo wa Ngai rĩ warĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ? Nĩgetha andũ aya mang'ũrĩke mamuoe mathiĩ mamũikie irima-inĩ rĩa maĩ. No ũrĩa ũreka ũguo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũraheana order. Arĩa maramuohanĩrĩria ũguo no andũ. Ti atĩ nĩ andũ matoĩ Ngai, nĩ andũ moĩ Ngai. Naguo tungata wake nĩ wacenjia. Ngai ndarekaga Stefano
ahũrwo na mahiga atagimarĩte kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai ndangĩarekire Johana arugwo na nyũngũ, Mwathani arogocwo mũno, atagimarĩte kĩroho. Ngai ndangĩarekire Petro, ciana irakĩũrio kĩ? Ciana irorio kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. John Kahegi aroiga Jeremia arĩ mũnabii na evangelist, Agnes Kimani akoiga weeping prophet. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩambĩrĩria rĩ, makĩaranĩria na Ngai rĩ, nĩ njĩra ya gũthaithwo ũingĩre wĩra-inĩ, nĩ njĩra ya gwĩtwo na kuonio rũgendo nĩ rũhũthũ. No hereba ũkinyaga ũgathomithio gĩthomo gĩgakĩra. Kĩgeranio kĩa mwarimũ wa natharĩ tikĩo kĩgeranio kĩa mũndũ ũgwĩtwo lecturer. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ tondũ na inyuĩ mũrĩ industry-inĩ icio cia thibitarĩ na kĩ na kĩ. Kĩgeranio kĩa ndagĩtarĩ tikĩo kĩgeranio kĩa nurse. Bwana asifiwe sana. Kana nĩkĩo although ndikĩũhĩgĩrĩire kũu mwena-inĩ ũcio toko mekaga kĩgeranio kĩmwe. Nurse rĩ na ndagĩtarĩ mũnene rĩ mekaga kĩgeranio kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũngiumĩra wa emergency rĩ, nurse nĩwe wĩtaga ndagĩtarĩ, akamwĩra mũrwaru ũyũ nĩ agĩa na ka emergency, ndagĩtarĩ agoka ihenya na wĩ kũu thibitarĩ na emergency ndũrahota rĩngĩ kũmĩka atĩ tondũ level ti ĩmwe. Andũ aya Ngai makinya level igũrũ mũno nĩguo manyariragwo mũno, nĩguo mathĩnagio mũno. Hĩndĩ ĩyo akoragwo aũrĩtwo mwĩrĩ ũgathira, hĩndĩ ĩyo akoragwo aũrĩtwo ũniĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Akoragwo ahanĩte, hũthĩre kiugo kĩu, ta thengetio ngothi ya ũmũndũ ũgathira na ũgathira biũ. Mũndũ ũyũ agakorwo ehothete ũthamaki-inĩ wa Ngai na ngoro theru, meciria matheru, atĩ ona ũngĩmũruta thakame yake ĩrathoma Jesus Christ is the Lord, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ũguo mũndũ ona akĩnyitwo ikio irima-inĩ rĩa maĩ nĩ ũndũ wa Mwathani ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ona akĩnyitwo ararĩohetwo na ndungu ndaramaka tondũ wa level ĩrĩa akinyire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũyũ ona akĩnyitwo abo mũtharaba igũrũ mũtwe wĩini ndaramaka, ona nĩ aramenya nĩ kwamba ũrambwo no ndaramaka na matioraga. Bwana asifiwe sana. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa ũtugi wa Ngai. Ũtugi wa Ngai waigana nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, ona rĩrĩa tũgũtua kũherithio tũtikamaka na tũtikora. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩũĩ ũtugi wa Ngai ndwarĩ mũiganu rĩrĩa Elijah oririe akiuga ona no niĩ ndigarĩte. Ũtugi wa Ngai waikũrũkĩrĩire mũndũ gwĩtwo Elijah na ũkĩmũhumba wega mũno rĩrĩa aiguire mũgambo. Bwana asifiwe sana. Akĩrũna nĩ harĩa angĩ mũrũ wa ithe witũ ndĩ nao, akĩambia gũtaũkwo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ndũgecirie nowe, ndigecirie no niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia na nĩ ndona nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo na nĩ harĩ ũrĩa ũnyitĩte. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tũgĩkinya twendi kĩndũ rĩ, ũtugi wa Jeremia nĩ ũgũcenjia ũkorwo wĩ level igũrũ mũno, no kĩrĩndĩ gĩtigũkorwo gĩkĩmũtaũkwo, athamaki matingĩkorwo makĩmũtaũkwo, na hĩndĩ ĩyo kĩgeranio rĩ gĩkaritũha mũno. Ndũrĩ weciria atĩrĩrĩ, ũngĩhinga wega rĩ, wĩhinge kũrĩa wega biũ, no ũkorwo ũthiĩte handũ keheri-inĩ,
uthaithe Ngai muno makiria moria Danieli athaithire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩharũrũka kĩrĩma kĩu rĩ, ũtũnganaga na igerio. Ũkaina rũrĩa rwa cami nene. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩrĩma waharũrũka. Ũkĩharũrũka ũkoragia atĩrĩrĩ, githĩ ndiuma mahoya. Githĩ ndiuma gũtungata Ngai. Ka Ngai atanaigua mahoya makwa tondũ ũndũ ũyũ ndatũngana naguo. Ngai ti kũigua atakoragwo aiguĩte mahoya maku. Ngai ti gũthikĩrĩria atakoragwo athikĩrĩirie mahoya maku. No nginya ona Jesu Kristo angĩoimire kĩrĩma-inĩ, atongagwo nginya nĩ njukũ, arutwo ake magĩcukwo. Nĩcio kamũndũ karĩa ndĩmwĩraga kendaga gũthũkia kanitha wa Ngai, na kwanja karanĩrĩra gakoiga mbere ya andũ. Mũthuri ũcio endaga gũthũkia andũ, nĩendaga gũthũkia arutwo Jesu Kristo, akiuga atĩ marageririe kũruta ndaimono mararemwo. Bwana asifiwe sana. No marĩ ũrutani-inĩ wa kũruta ndaimono, matianetwo manto. Nĩwe manto yarutwo yokire moko-inĩ mao Jesu Kristo athenga, akiuga nĩ ndamũtigĩra mũthiĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, ũgagĩkũrana wega, ũgakinya level-inĩ atĩ ona gũtirĩ igerio rĩrakũmakia. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũrakua. Ona waingĩra kĩgeranio-inĩ gĩa thĩ ĩno ũtariĩ atĩa, ũkamenya nĩ level ĩrĩa ndĩ ya ũtugi wa Ngai. Nĩ harĩa nginyĩtio nĩ wega wa Ngai. Tarĩu nĩ kĩgeranio kĩrĩa ingĩgerio tikĩo nĩ mwanderitũ angĩgerio. Icamũra rĩrĩa ingĩcamũrwo nĩ Ngai tirio nĩ mwanderitũ angĩcamũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, ariũ na aarĩ ithe witũ. Hena ũndũ ndeciria ũhoro wa Jeremia 17, tondũ nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, tũmĩambĩrĩrie o ĩmwe, tũtue tũtithomete handũ, nĩgetha tũingĩrane wega, tondũ ndikuona ũndũ ũgũtũma tũtigithĩrie. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, mehia ma Juda mandĩkĩtwo na karamu ga kĩgera, ona magakururwo na mũthia mũũgĩ wa kahiga karĩa getagwo arimathi. Ti itherũ makururĩtwo ihengere-inĩ ciao cia ngoro, ona magakururwo hĩa-inĩ cia kĩgongona, cia igongona ciao. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩgweta ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Hĩa cia kĩgongona nĩ ndamũtarĩirie, na ngĩmwĩra Mũisiraeli nĩ akoragwo akĩbario mũno hĩa cia kĩgongona. Na hĩa cia kĩgongona, Mũisiraeli angĩatuĩrĩirwo gũkua, athiĩ ateng'ere enyitĩrĩre rũhĩa-inĩ rwa kĩgongona, ndoragagwo. Na nĩ ũkũririkana ngĩkũhe example njega na mũndũ wetagwo Adonija, rĩrĩa athire akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, na nĩ kwenda endaga kũiya ũthamaki wa mũrũ wa ithe Sulaimani, na akarugithia iruga inene
na andũ aingĩ nginya na thĩnjĩri Ngai makamuma thutha na makamwĩra gũtirĩ ũngĩ nowe Adonija witũ, na mũthamaki witũ Adonija ũrotũũra tene na tene. Ti hĩndĩ ciaca cia mũgayũkano ciambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Suleiman akinyĩirwo nĩ ũhoro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, agĩthiĩ akĩrwo mũrũ wa thoguo mũndũ ũgwĩtwo Adonija nĩ arugithĩtie iruga inene, na iruga rĩrĩa arugithĩtie inene nĩ rĩa kuoya ũthamaki. Githĩ nduonaga ona athamaki magĩthurwo bũrũri-inĩ, aya mathagathaga kwao gwa kwĩhĩtithĩrio haha, aya magathagathaga kwao gwa kwĩhĩtithĩrio. No maũndũ macio marĩ o kuo na tene. Ona kũrĩa kĩmehĩtithagio ta people's president, tondũ bata no mwĩhĩtwa. Kenya tuonaga tũmaũndũ, no rĩu twambĩte kũhorera ũguo. Horerai o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, Mũisiraeli angĩathire anyitĩrĩre kĩgongona kana hĩa cia kĩgongona ndoragagwo. Ũguo nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra Adonija amenyeka na amenya Suleimani nĩ amenya. No ririkane nĩ nyina haha ũnyite mũno, na atumia nĩ mũrutaga wĩra mũritũ. Na mũtumia nĩ mũndũ wa bata, nĩ anyitagĩrĩra maũndũ maingĩ. Nyina wa Suleimani nĩwe waguthũkire kwĩ Daudi, agĩthiĩ akĩmwĩra githĩ ndũigĩte ũndũ ũyũ na njĩra ya mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũgatigĩra Suleimani mũrũguo ũthamaki. Ũũ ndĩrakĩigua nĩ atĩa mwendwa wakwa, my dear, Adonija ekĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ndiugĩtwo, Suleimani nowe mũthamaki. Rĩrĩa ũhoro ũcio wahunjire, tondũ ũhoro ndũkĩaga kũhunja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgĩkinyĩrĩra mũrũ wa ithe witũ Adonija, agĩteng'era agĩtigania ng'ombe iria ciathĩnjĩtwo, agĩtigania mbũri iria ciahĩhagio, agĩtigania nginya thĩnjĩri Ngai ĩrĩa etĩte mahoithĩrie mũcemanio. Na nĩkĩo ona gũthiĩ mĩcemanio yeteti ĩrĩ ũgwati. Wanjua ũthiĩ mũcemanio wa mũteti acoke ahotwo na nĩwe wahoithirie, arĩkoraga ũguo akarigwo we nĩ Ngai ũrĩkũ waragia ũhoro wake, na ũkanyararwo. Ti wega kũnyararithia kiugo kĩa Ngai. Arĩa magatũma Ngai acambio matikoherwo orĩ kana orĩ. Niĩ rĩrĩa ngũtũra ndĩrĩ mũcemanio wa mũteti ngahoithia. Bwana asifiwe sana. No Ngai akorirwo andũmĩte, na twambe tũmomore magongona. Agĩteng'era agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Nake Suleimani agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro, akĩrwo ihĩa Adonija nĩ ateng'erete agathiĩ akanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Agĩtũma na akiuga thiĩ ũmwĩre aharũrũke na arekie hĩa cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nake Adonija akĩregera harĩa, akiuga thiĩ ũmwĩrĩige na mwĩhĩtwa atĩ ndenjũraga. Kiugo kĩa Ngai witũ kiugaga, Bwana asifiwe sana. Adonija akiuga thiĩ ũmwĩre oige na mwĩhĩtwa. Suleimani akiuga thiĩ ũmwĩre nginya ona rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe, nginya ona rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe rũtikũra, ona rũtienjerwo kĩgongona-inĩ, nĩguo arekirie hĩa ciake. Na ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndungata cia Ngai nĩ tũkwenda Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ na andũ arĩa othe marũgamĩte na arĩa mararũgamĩte, arĩa mahĩtũkĩte na arĩa matahĩtũkĩte, othe nĩ aitũ. Rĩu ta njĩragia atĩrĩ nũũ tũkũingata Kenya?
Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ ona ti ũrathi ũrahinga ũrĩa warathire nĩ kamarĩ. Na ndĩreririe hunjie ũguo handũ ndĩrarĩ kau nĩ kamarĩ. Ĩhĩ ũyũ rĩ akĩrathĩte ũyũ ngĩma kau nĩ kamarĩ. Na kamarĩ rĩ gothagwo nĩ mũndũ o wothe. Niĩ ndikwenda gũtuĩka mũhunjia wa kamarĩ kũbahaticaga. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa wakinya kingi mbere rĩ nyota icio muothaga nacio rĩ ona arĩa magĩthakaga chase nĩ ndĩroragĩra igĩthako na ndikoragwo ndĩ thutha ũguo wĩciragia we. Bwana asifiwe sana. Draft iyo gĩakinyire kingi mbere rĩ gwatuĩkaga no ũrie na mĩena yothe. Gũtirĩ ona fi ũhingĩte wa mũndũ. Na ndakwĩrire nĩ kwarĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imura. Erire mũthamaki nĩguo mũnene no wathiĩ ndwĩcoka. Bwana asifiwe sana. Hau tiho tũkĩrĩ. Ũguo andũ aya Isiraeli mangĩathire menyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona ũthamaki wa Ngai nĩ warũagĩrĩra mũndũ ũcio wenyihĩria kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ twĩ thĩinĩ wa Jeremia 17 na DJ nĩ kwandĩkĩra andũ harĩa tũrathoma. Nacio ciana ciao no iririkanaga kũndũ kwao kũrĩa kũrutagĩrwo magongona ona macera mao marĩa mahandĩtwo ithũngũri-inĩ mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru. Bwana asifiwe sana. Ciana ciao no ciaririkanaga ũhoro wa ũrĩa magongona marutagwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ tondũ nĩngwenda tũthome nginya kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ. Woiya wakwa we kĩrĩma gĩakwa kĩrĩa kĩrĩ ng'ũndũ-inĩ nĩ gũtũma ngatũma ũcumwo indo ciaku ciothe cia bata ona mũthithũ waku wothe ũtahwo ona ningĩ matĩri maku ma kũndũ gũtũgĩru ndume mathahio nĩ ũndũ wa ũrĩa mehia mahunjĩte makaiyũra bũrũri waku o nginya mĩhaka-inĩ yaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakorete message haha na nĩ wega ndĩmũmenyithie. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho. Niĩ ndikoragwo na ihenya rĩu andũ makoragwo narĩo. Nĩ njetagĩrĩra njigue Ngai aranjatha atĩa. Ti ihinda rĩrĩa andũ marũhĩtie, ti ihinda rĩrĩa andũ manunĩte ita. Ngai arenda ũndũ ũyũ wĩkwo rĩ. Ngai arenda njuge atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo aranjĩrire andũ othe rĩu makanitha-inĩ no ngatho maracokia. We ndĩraigua wĩtĩte na matiga inegene. Thiĩ kũu kũracokio ngatho. Ihinda rĩakwa ti ikinyu. Rĩakinya igetĩkĩrĩka nginya nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkandware ihenya ũrĩa mũthiaga kwanyu. Ndigwĩte ũndũ, ndaigua ũndũ to ngũkwĩra. Ona kuoneka ũndũ mwerũ to ngũgĩkũmenyithia. Mwathani arogocwo mũno. Na tigaga ihenya rĩa maũndũ. Reke ũgeterera. Kĩondo gĩtikuithagio mĩrigo gĩtarĩ gĩtirihe. No nginya gĩgatrimwo wega, gĩgathondekwo wega, rĩu na gĩgekĩrwo nganangũ. Gĩkerwo gĩkĩ rĩu no gĩkue mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana. We nawe rĩ nĩ kũrindũra ngarindũra andũ arĩa matũraga kũu gwaku. Matigane na ũgai ũrĩa ndamarathimĩire. Na ndũme matungatĩre thũ ciao me bũrũri ũrĩa matoĩ.
nĩ ũndũ nĩ marakara makwa matũmĩte gwakio mwaki o ta ũrĩa ũgũtũũra wakanaga nginya tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Rĩrĩa andũ mararĩra, andũ a Ngai matikoragwo makĩrĩra. Andũ a Ngai matikoragwo kĩrĩro-inĩ. Rĩrĩa andũ marara raini ya mũtu nĩ ng'aragu, Elija kũrĩa rũĩ akĩrĩa nyama na mĩgate mĩruge ya matu-inĩ, ararĩa irio cia Ngai ciumĩte mũgũnda wa Ngai. Mũgũnda wa Ngai ndwagaga irio. Rĩrĩa andũ mararũhia, ũkoragwo kĩeha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ti a kũrũmanĩrĩra na mũingĩ. Andũ a Ngai nĩ a kũrũmanĩrĩra na mũgambo wa Ngai. Na andũ nĩ marĩtiga tũkũtũkũ. Akorwo wĩ mũthomithie nĩ kiugo kĩa Ngai, gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga ũndũ mwega. Ithe tũtirainĩirwo nĩ Teresia wa Ngaru. Kirĩrĩria. Kirĩrĩria ũtorie, na ũtigĩrĩre nĩ watoria biũ. Na wehogora ũguo ũkona gũtorania. Warora mbere ũkona gũtorania. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa kũrutĩra Ngai rĩa ngatho rĩtikoragwo rĩa andũ mareciria. Rĩrĩ rĩa bũrũri, rĩrĩ rĩa makanitha, rĩrĩ rĩaku, rĩrutagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na rĩrutagwo ihinda rĩrĩa mwene rĩo arĩrekereria. Bwana asifiwe sana. Ũgũteng'era magongona-inĩ ma ngatho na gwĩ thikũ itarĩ thiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ihenya rĩake. Kora thikũ, kaĩ na handũ gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Woiya wakwa ĩ, we kĩrĩma gĩakwa kĩrĩa kĩrĩ ng'ũndũ-inĩ, nĩ gũtũma ngatũma ũcumwo indo ciaku. Ng'ũndũ-inĩ nĩ kũndũ gũtũgĩru, nĩ kũndũ kwĩna indo nyingĩ. Na maandĩko haha nĩ gũkaya marakaya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gũkaya kĩrakaya. Atĩ woiya wakwa ĩ, nĩ mbu ĩho. Atĩ nĩ ngatũma ũcumwo indo ciaku ciothe cia bata. Ona mũthithũ, Bwana asifiwe sana, waku wothe ũtahwo. Ngai ndakanareke tũkinya handũ haha ha gũconoka, tondũ nĩ tũkũhakinya. No kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wanyu, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũgeragie kuga karamu gaka karĩ gakwa. Nona karamu karĩa kena mũthuri ũrĩa karĩ gakwa. Kana nĩ ndarĩ na tako, no mũthĩ ona ingĩkenda ndikonaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩngĩkinya rĩa gũtunywo nginya mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru, rĩkoragwo arĩ ihinda rĩa Ngai kũherithia andũ ake. Mũisiraeli rĩrĩa akinyĩrĩire kũherithio nĩ Mũmisiri, ũmenye nginya arũme a kũu nĩ magithĩtio hinya, tondũ wĩra wao warĩ kũringia ndoro, kũrenga nyeki, kũmba maturubarĩ. Wĩra warĩ mũritũ, na mũndũ ũrakia ndoro ndarĩ riri, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ inyinyi mũno na nĩ rĩa mahoya. Ndũgatunyũkithio kĩrĩa gĩ gĩaku. Ndũgatunyũkithio hinya waku.
wa mahoya ndugatunyukithio riri waku utuike ngombo coke ngombo hindi ingi tondu ngundu kundu kuria kwega gutugiru ni ithire. Mwathani arokuiguirira tha na njiguirire tha. Ihinda rikinyio kae uge woiya wakwa i ni andu igana umuthi marakaya matunyitwo migunda ni mawakiri maria mari Kenya magacenjanagirio maratathi ukanego maratathi fake. Oici ndukwihitha hindi ingi uthikiririe na unyite wega. Oici ndukehitha hindi ingi oguo umarayo tarehitha ona oici ndukwihitha. Oici ndukwihitha menyerera kiria wina kio tondu roho ria wikuo ni roho wa wiru. Roho ria wikuo ni roho wa kunyarira. Gutiri mundu urakena ono cio muceranirwo nake niki wina kio. Uthamaki uthiaga ugicenjagia. Gugoka uthamaki njohi kanyuo nginya kanitha. Gugoka uthamaki uria wathana ugakorwo ni wa economy. Andu makaina rwimbo rwa thina mbeca ni ciagire economy ni anyitirio muno no gukoneka maundu maria marekwo tondu ngiaga kwĩima ndũngĩgĩa kanyamu. Gugoka uthamaki ungi wa kugithia ndombu makĩingatwo mĩgũnda-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. Na muthamaki ndatunyanaga ataingĩrĩte uthamaki-inĩ. Muthamaki kiugo kia Ngai kiugaga aikarĩra gĩtĩ uthamaki wa gacĩra Ahasuerusu agĩkona nona. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai tondu tutiui na tutiramenya turi uthamaki-inĩ ũrĩkũ. Irabu irahingũrirwo nginya hau hanyunja. Ukonaga nginya your neighbor ena wine and spirit. Tondu uthamaki uria urari kuo kana uria wikuo kana uria uguka. We tiga ihenya. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhe uhotani iguru ria maundu mothe. Undu uria wiho ni kuthaitha Ngai, undu uria wiho ni kuhoya Ngai na kumenyerera kiugo giki. Thini wa Jeremia 17 muraini wake gatatu ni ngucokera. Woiya wakwa we kirima giakwa kiria kiri ng'undu-ini ni gutuma ngatuma ucumwo indo ciaku ciothe cia bata ona muthitho waku wothe utahwo ona ningi matiri maku ma kundu gutugiru ndume mathahio ni undu wa uria mehia mahunjite makaiyura bururi waku o nginya mihaka-ini yaguo. Riri ni ihinda ria andu a Mount Kenya gucokerera Ngai. Riri ni ihinda ria andu a bururi wa Kenya gucokerera Ngai. Uhoro muritu utangĩerereka ndagĩka-inĩ ĩno, utari na nyitĩrĩro ndagĩka-inĩ ĩno, no ũkĩgĩa nyitĩro tũgũkorwo tũrĩ acerere. Njĩragwo nĩ Reverend Rachel atĩ ngũkũ cia mbembe cia mũico cia kũhenereria ngũkũ nĩgetha ũmĩnyite ũmenye ititeithagia ngũkũ ĩyo. Ona wamĩthĩnja ũkoraga no ng'ima, na ũngĩthiĩ gũcihanda no imere, ndiũĩ kana no imere ciumĩte nda-inĩ ya ngũkũ, ndiũĩ.
thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwendaga mũno tũkinye hau nĩgetha ũigue na ũhingũrie maitho. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũgatema ũkamenya gĩtũmi kĩa ũmenye. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ na atũgitĩre, na kamũgũnda gaku karĩa wĩnako Ngai akamenyerere na akareka gakoima managu maingĩ, ũkarĩa ũkahe nginya neighbor. Bwana asifiwe sana. No kamenyaga gũtirĩ mũndũ ũrakenio nginya ũcio mũciaranĩirwo nake nĩ kamũgũnda kau wĩnako. Gũtirĩ ũrakenio nĩ tũbeca tũrĩa wĩna tuo bengi wĩigĩire. Gũtirĩ atĩ nĩ kwonjorithia ũronjorithia. We nĩ ihinda rĩa kũhitha ng'ũndũ ciaku thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ihinda rĩa kũhitha kĩrĩma gĩaku, ng'ũndũ yaku ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩruta na kwĩonania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩyambararia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai mũno. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno na gwĩtigĩra Ngai mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũrĩa ũkwenda. Ũririkane gũkũ Suriata nĩho nyuma nyingĩre. Kwĩ hĩndĩ kwagĩire ng'aragu biũ, nginya mai ma ndutura mendagio, mũkebe wa mai ma ndutura wendagio cekeri. Ndika nĩ 2 kana nĩ 1, nĩ ngũrora maandĩko macio. Ũgwĩciria mai ma ndutura makĩenderia andũ agima magĩthimwo ta mũcere rĩ, ng'aragu ĩyo ĩhana atĩa? Ũgwĩciria ng'aragu ĩyo ĩhana atĩa? Ũgwĩciria ruo rũu rũhana atĩa? Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri atĩ nona mũgũnda ũrĩa ĩka 200 ai katakĩrĩ wakwa. Tawe tuwe naguo wĩ haha Malindi. Ũrĩa kĩrĩa haha mwega mũno wĩ kũndũ bara-inĩ, kũndũ gũthaka mũno. Ai nĩ ihinda rĩa kuga Ngai, hithĩra kĩeya gĩkĩ thakame-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Hithĩra karamu gaka, hitha ngoro ĩno yakwa, hitha ũũgĩ ũrĩa ũhete, ndũkae kuoneka nĩ ndũrĩrĩ iyũng'ũrie, tondũ kũrĩ o hĩndĩ ikinyaga ũthamaki ũgakorwo nĩ ũrenda gũkiria andũ arĩa othe ogĩ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa marĩ igweta nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya na atũhe ũtorania. Ciana citũ ithome na irĩkie thukuru na cione mawĩra o bũrũri-inĩ ũyũ, na ihithwo biũ nĩ thakame ya Jesu Kristo. Athuri aitũ mahithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Atumia aitũ mahithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarahũkaga ũthamaki wa gũtunyana atumia. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkĩenda gũthũkio kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga
nĩ mũthamaki ũrĩa watwarĩirwo riboti ũgwĩtwo Suleimani ũhoro wa atumia erĩ maciarĩte. Njũragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, na ndiũragia nĩ ndiũĩ mũno ciana icio kaciarĩ cia mũthuri ũmwe tondũ ciahanaine ũguo. John Kahege kecia ta ndeithia hau mwena Lois Ndamaiyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũthĩrĩria kĩrĩa gĩgĩaku agakĩrirĩria, arĩ mũtumia arĩ mũthuri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria mũthuri guo akuĩte kana we ũkuĩte ainherĩti gakari kau, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria ũkuĩte, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũraga wĩna power. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũhia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Wona Joshua gĩkinya handũ akiuga niĩ na nyũmba yakwa reke ndungate Ngai, tondũ athire agĩkora Kalebu na Jefune na andũ arĩa angĩ mathire gũcagũra ng'ũndũ ici kũrĩa kũnoru, agĩkora nĩ ciacagũrirwo atĩ kĩmũgũnda kĩrĩa nĩ kĩao, kĩrĩa nĩ kĩa Jefune. Bwana asifiwe sana. Haya, mathire kwĩgwatĩra ng'ũndũ kĩrĩa nakĩo nĩ gĩa nona mwana ũcio wakĩenda hau karũĩ-inĩ kũu nĩ gwa Kalebu. Ngai, ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra ng'ũndũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩra Roho Mũtheru wa Ngai atũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwenda ũmwĩke research ĩyo atumia, tondũ inyuĩ mũĩ ciana ihananaga nĩkĩ. Hau ithuĩ twĩna John Kahege nĩ twathenga na athuri arĩa angĩ twĩ nao. Bwana asifiwe sana. To ciana icio githĩ gũtituĩka nĩ ciahanaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga kana. We nawe rĩ, nĩ kũrindũra ngarindũra andũ arĩa matũũraga kũu gwaku matigane na ũgai ũrĩa ndamarathimĩire. Nĩ kũrĩ andũ magarũrũkaga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũrathimĩirwo kĩna nĩyo cash crop yaku, mũndũ agoka akona hĩ na cash crop ya Susan Kahege rĩ anga nĩ njega gũkĩra ya Lois Ndamaiyo. Lois Ndamaiyo akambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩtunya Susan Kahege cash crop yake. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Na twĩ rebo-inĩ ĩno Mũgĩkũyũ etĩaga nĩ tondũ wa macani, nĩ tondũ wa iria, nĩ tondũ wa kahũa, gakagithio hinya. Athuri makahĩnjĩra gĩcagi tondũ kahũa karĩa mararĩana maranyua kagithirio hinya. Hokire ũthamaki ũrerirĩria kahũa na kwao ti gwa kahũa. Hokire ũthamaki ũrerirĩria ngano, na Gĩkũyũ-inĩ tũtihandaga ngano, nĩ kũndũ kũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. We nawe rĩ, nĩ kũrindũra ngarindũra andũ arĩa matũũraga kũu gwaku matigane na ũgai ũrĩa ndamarathimĩire, na ndũme matungatĩre thũ ciao me bũrũri ũrĩa matoĩ, nĩ ũndũ nĩ marakara makwa matũmĩte gwakio mwaki o ũrĩa ũgũtũũra wakanaga nginya tene. Angĩkorwo nĩ marakara ma Ngai witũ megũtũma tũkinye haha rĩ, tũtigarũrũkĩrei Jehova. Angĩkorwo nĩ marakara ma Ngai megũtũma tũherithio rĩ, tũtitiganei na njĩra cia waganu. Angĩkorwo nĩ marakara ma Ngai megũtũma twage thayũ rĩ, mũtirekei tũũrĩre marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ marakara ma Ngai megũtũcina rĩ, mwaki ũyũ gũtũũra wakanaga tene na tene rĩ, rekei tũũrĩre marakara maya. Bwana asifiwe sana.
Ũhoi wa ngoma wambĩrĩirie Kenya tene, nĩ mũkũrũ mũno. Na ũhoro ũcio igũrũ rĩetĩkĩria nĩ ngũrutana. Ona thamaki ũrĩa ũthiaga, ona ũtugi wa Ngai ũrĩa ũthiaga, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũmenya na kũigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ muona haha tũkĩharagania ndaimono, nĩ kũrĩ ndaimono ikũng'athagĩria igakwĩra I have authority, tondũ wĩ rungu rwa iburi rĩakwa. Ndika nĩ ũkũnyita na ndũkae kũhĩngĩka. Ndĩrĩ na authority harĩ thakame ya Jesu Kristo, but iburi rĩrĩa rĩtũhumbĩrĩte bũrũri-inĩ rĩrĩkũ? Nĩrĩo ũhoi wa mĩhianano ĩ, kana nĩrĩo thamaki wa Jesu Kristo? Nĩrĩo honokio wa Ngai ĩ, kana nĩrĩo honokio wa gwĩtua? At the end of the day, nĩ ũkoraga mbara nĩ ciaritũha. Na nĩ wega ĩ, we nĩ ũraigua na ũkanyita, wetĩkia Ngai akũrathime, wakararia Ngai akũgitĩre na akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na tũngĩwaria rĩ, twago kwa ihinda rĩtarĩ ikinyu ta Johana. No ũkĩrutwo kahora kahora rĩ, wahingũria maitho nĩ wonaga ma kĩroho, na wathikĩrĩria na matũ ma kĩroho nĩ ũiguaga na ũkamenya, no koha rũrĩmĩ rwaku. Nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩrĩa andũ aya Ngai makinyire rĩ, tũthomithĩtie chapter cigana? Ta rĩu Jeremia chapter 17, na bado ndarĩ arakamĩrĩkĩka, na no araria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndi kana nĩ twataũkwo. O chapter rĩ, harĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, mũndũ ũcio mwene ũhoro ũcio thiaga akĩgimaraga. Ũrĩa ararĩtie chapter 16 tiwe kwaria 17. No ũrĩa akaria chapter 18 arathio akĩgimaraga. Ta rĩu gĩthoma kuma Danieli 1 rĩ, Danieli akĩrĩkĩrĩria rĩ, korecia nĩ ũhoro wa itherũ. Githĩ ndiakwĩrire ona okorwo nĩ mũndũ ta ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, no tare kũguũrĩria mwe harĩ erĩ, no hagĩũka akĩruta ũira wa maitho make, atĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kũguũrĩria mwe nĩkĩonaga, igĩrĩ nĩkĩonaga, agataũkwo akahingũka maitho, tondũ athomithĩtio kahora nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai ndarĩ tũkũtũkũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndakona ihenya rĩu tũkoragwo narĩo. Agathomithia agakinya handũ akahiya, o hau rĩ, nĩ ndonire igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, na igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira, na mũgambo ũrĩa ndaiguire ta wa coro ũkiuga andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakaguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Jeremia chapter 17, na nona nĩambĩrĩrie kũ-prepare ũhoro wa indo. Acoke athiũ agĩkinya ningĩ ta rĩu Jeremia 21 rĩ, Bwana asifiwe sana. Atũmĩirwo ndũmĩrĩri kuma harĩ Jehova, harĩ Mũthamaki Sedekia. Ũhoro ũrĩa wĩ haha 21 ti ũmwe na ũrĩa wĩ haha 17.
Tareke guthomera raini ya mbere nigetha unyite thiini wa kamuraini ga 20 karaini ka mbere na ga keri na karaini ga 21 na ga chapter 21 verse 1 and verse 2. Tareke tuigire Jeremia 20 verse 1 and verse 2. Uthikiririe haya. Na riri Pasuri mũrũ wa Imeri uria muthinjiri Ngai o ucio munene gukira aria angi urori-ini wa wira wa nyumba ya Jehova ni aiguire Jeremia akiratha mohoro macio. Bwana asifiwe sana. Akiigua Jeremia akiratha mohoro mariku no cio no waigua ni muthinjiri Ngai. Bara yacoka ku nake Pasuri agikihurithia Jeremia ucio munabii akimuohererithia maguru ndungu. Bwana asifiwe sana. Iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru kia Benjamin o kiu kia nyumba ya Jehova. Ni horo ringi ndi uthoma ngatheka. Tareke tuigue ningi nona ni maha haria thinjiri Ngai na Pasuri ari muthinjiri Ngai munene. Tareke turuge mwena uyu ngi Jeremia 21 verse 1 and verse 2 nigetha unyitire ndakwirithia gecenjetie thina ugathie ucenjetie uritu mbare gathie rituhite igathie kurituhire kuri athinjiri Ngai igathie kurituhire kuri mamu wanyu baba wanyu ugathie ukurite kuri your brother uria mukuru ugathie ukoimanja mukarituhanira na sifu mukarituhanira na muthuri wa mita mukarit oguo. Tathikiriria ino thiini wa Jeremia 21 verse 1 na tuguthoma verse 1 verse 2 nigetha riu thiki unyite wega uria ndenda gukwira. Ino niyo ndumiriri iria yakinyiriire Jeremia yumite he Jehova hindi iria Sedekia muthamaki amurekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maaseia muthinjiri Ngai makimwira atiri ndaguthaitha ututwiririe uhoro he Jehova ni undu Nebukadnezar muthamaki wa Babyloni ni atutharikeire na hihi Jehova ni egutwika o ta uria maundu make maria ekaga. Ragakio nyite ni kinyururi na hihi Jehova ahota gutwika maundu make maria ekaga ma kugegania matarie nigetha muthamaki ucio atweherere. Ere ndu akahoe mahoya ma Nebukadnezar akue na ni mundu ni atugire muno Jeremia ni kurigo na tungiruta mundu uyu akue. Tarigo kiri andu amwe mangiririria huraniria itura fulani makue marakua bene we uroraga na githiti andu Ngai na no igwe tungatiri mahingicitwo ni athinjiri Ngai na thamaki na athinjiri Ngai amanyitanaga na thamaki na nikio ndakwirio thamaki wathi na kanitha ni ukunyitana nigetha uhatiririe kiugo kia Ngai nawe ugukorwo wi kiugo-ini kia Ngai niho kuhatiririka tondu ugukiaga thamaki-ini wa athinjiri Ngai na ni ukwaga thamaki-ini wa thi. Uguo kiugo giki gikihatiririka we wina kio we ugikuite niwe ukuhatiririka. Ndika ni twanyitanira andu a Ngai kana hihi no kiria murendo kunjira ningi ngirikia ni turathimaga muno bishop bishop so muthi kiugo kiu kiuma giakwa muthi ndakwira kwaja hau gwetire ha Sedekia ndionire ta Sedekia. Haya andu a Ngai waigua kamenya gitumi kia wigue na wona ukamenya gitumi kia wone riu tanjira iatiriri ugithoma kamuraini ga gatatu thiini wa 21 verse 3 Jeremia ni egucokia horo. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo Jeremia akimera atiri undu uria mukera Sedekia niguo uyu atiri Jehova Ngai wa Israeli ekuga u atiriri indo cia bara na iria munyitete na moko o ici mukurwa bara nacio na andu a muthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamurigiceirie na kuri bari iria ingi ya ruthingo rwa itura ri ni kuhundura ngacihundurithia ndicicokie o guku itura-ini riri thiini no gutiguo muthamaki ekwendaga he kaundu kangi ekwendaga kuigua. Ujire kana Jeremia handu hega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku
Ketwabe tutige kurugaruga uguo. Ketuthi na mbere. Ngwĩciria nĩ wanyita. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ atuhe ũũgĩ no menyo. Mathaa makinyĩte kũ? DJ Tabo tuhe rwĩmbo nigetha tuingire kamũra-inĩ ga gatano. No tuhe rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tucire twenyũre ngoro. Tondũ yakĩra haha njĩra ĩno nĩ kwemba. Na ũndũ ũrĩa ũrekereirio thĩno ya Ngai mwaki ũrĩa gwakio nĩ mũritũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩnyihia na nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na kwaga kwanĩrĩra wĩna sati cigana wardrobe-inĩ yaku. Kwaga kwanĩrĩra wĩna ploti cigana na nĩ cia mbeca cigana. Na kwaga kwanĩrĩra nyũmba yaku ũrahũthĩrire milioni cigana ũkĩmĩaka. Kwaga kwanĩrĩra ploti wĩna cigana. Bwana asifiwe sana. Wĩna ploti cigana iria wakĩte na iria ũtakĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na rĩti ihinda rĩa kugĩrĩria andũ makiugĩra kuona bara na mathĩgĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka kanitha-inĩ na kũhoya Ngai mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda na rĩa andũ kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Nĩ ũigua gĩathĩ kĩa ngwatanĩro? Gĩathĩ kĩa ngwatanĩro atĩ nĩ twarĩa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Nĩ tũkũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ ũmwe. Tondũ haha nĩho andũ mehũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, kaĩ aramũruta atĩa inyuĩ? Kaĩ aramũthomithia atĩa inyuĩ? Nĩwe nĩho hakinyire Paulo akĩũria, nĩ Paulo kana nĩ Petro? Nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie. Tondũ Roho Mũtheru ndangĩgũikia irima. Na Roho Mũtheru ndangĩkũhĩngĩca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩho hakinyirie akĩrora andũ akĩmũrinywĩrĩ. Maũndũ maya mũraria mohonokio kana maũndũ maya mũreka nĩ mwaheirwo Roho ũcio. Bwana asifiwe sana. Akiona andũ aya gũthikĩrĩria nĩ mathikagĩrĩria. Ona marera andũ a Ngai nĩ mũndathimaga mũno. No rĩrĩ Roho wa Ngai ũrĩ naguo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndigũkĩamba kũmũũria ũguo ĩ. Tareke twambe tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ĩ. Na DJ ũyũ tũhũrĩre rwĩmbo rũu. Thank you. No muikarite o ginya mukire minogamite yukai turuthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka
wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria, mamũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria, mamũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera
tũthiei mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũrũ mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ithuĩ ndwakĩigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũhaicia degree cia mwĩtĩo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na twetĩĩa Ngai witũ ndendaga mwĩtĩo. Nĩ riri wa Ngai ũgũtweherera, nĩ ũtugi wa Ngai ũgũtweherera. Mwĩtĩo nĩ ũkũingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na twĩgũthe gĩthũri mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ rĩrĩa etĩĩa, Ngai nĩ athengaga. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũtumia ũmwe mũrata witũ wahurũkire, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa rwĩmbo rũu. Mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma, angĩaga kwĩhũgũra wega na age kũrora wega, nĩ atigagĩrĩra mũgũnda ũcio na icigo itarĩ nene. Akoiga Mwathani nĩ athuire andũ arĩa ngoro igĩrĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũbataranagia gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, tondũ kũrĩ marĩtũtiga, kũrĩ marĩtahwo nĩ mwĩtĩo wa thĩ, kũrĩ marĩtahwo nĩ andũ, no arĩa marĩa Ngai kũna matikwenyũrĩra Ngai ngoro, mekũmũnengera yothe. Mwathani nĩ athuire andũ arĩa ngoro igĩrĩ, nĩ athuire kwenyũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rũthiaga ũguo, ndingĩrũririkana wega ruothe, no nĩ ũkorwo wetha rwĩtagwo mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma, rũinĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Ruse. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũrathime mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Njohi ĩngiumwo thutha nĩ mwĩtĩo, tũtirĩ na handũ ha kwĩgariũrĩra. Mwĩtĩo ũngĩonekana thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, mũciĩ ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Mũthuri angĩaga kwĩnyihia, mũtumia angĩaga kwĩnyihia, atongorio nĩ spirit ya pride, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Ndwaga na ũthamaki wa nduma, no ti ũthamaki wa mũndũ. Ndwaga na ũthamaki wa Saitani, na nĩguo rehage mwĩtĩo. Ũguo gĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Saitani kana ũthamaki-inĩ wa nduma, pride ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũkorwo igũrũ mũno. Na nĩ ũrĩiguaga nawe nĩ ũretĩĩa, no ũtarĩ mwĩtĩi.
nurigua kwina kaundu keho wega gwitia hindi yo Ngai nirona ta gukorwo ari hamwe na ithi. Bwana asifiwe sana. Mwitio ngikuiyura wambiririe kuona indo iria wina cio no wambiririe kuona hinya waku ni ithiraga kimwe kimwe. Tondu ngiko kindu giki nikio thimu ino niwe kugiria Ngai witu agocwo ino igirie Ngai witu agocwo egukua na yatukange gicicio wathi kumiruta mbere ya George Kiari ukamiruta woguo tondu renda kuringana na level ya bishop uyo nawe ri ni bishop nundu ukona thimu yatukange gicicio no yo theri wa thimu ni muingi muno indo ni gicicio rahitha ni gitu to Ngai ni akunyihagia na kindu kiria angenda gukunyihia nakio. Utugi uria Ngai atutugite naguo ari na ithe witu uhithei riu muhithe na Ngai amuhe ugi no menyo no tauku to kaingi ni njaragia ngero ndiraereweka na ndiraereweka biu bishop thimo ni ciingiha gukira uhoro ciatario cia Jeremia we. Bwana asifiwe sana. No atoririe wona gikumwo ni atumia arogire kore cia hari hahuthu to ndaerewekaga kwendi aikaraga kahana te wao mageciria uyu no tumunyitukie na tumurunde magakora ni ihiga riumu. Bwana asifiwe sana. Na niguo twero hau ni mundu ritu ngena Ngai akimuconfirm kumutua ithanwa ria kurwa bara nake nionete ri nirio meriria mutu urio hangiraga ithanwa kana cumbere hangiraga ithanwa ingikorwo inyumu wega na ithanwa niritemaga muti wega. Ngai akiaria na Jeremia akimane gutuite ithanwa ria kurwa bara nawe Ngai akiiganira riu akimenya uyu nio meriria meciria ni agimara ngoro ona kanua tondu menye kwi hindi nginya na arateta akoiga woiyeia maitui akayagira nyina tamaka munabii wa Ngai wanjiarire nduike mutetania ni rugano uria rurituhire. Bwana asifiwe sana. Ngai akigimaria rurimi akimenya ruru rutirikayagira nyina ona wahingwo githe ndwitaga baba wanyu wai mami ewe George wahingwo wagwithia kindu witaga u twarie tondu twaragia ithuĩ tũrĩ andũ me ndũgũ. Bwana asifiwe sana. Na haha on the other way no Holy Spirit applied igirite kwi munabii wa Ngai maito ndui wake njiarire ngituike mutetania na andu aya bururi ithiaga na mena kiugo kia Ngai ithu tutiragwo ni kiuge mbari ciothe. Bwana asifiwe sana. Na wakimenya no ndiratetania nao nie. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Maito fiu wathira matana tiukio na wagirirwo ni guciara Isaia kana Jeremia nduikage gukwa gutetania na makanitha ni ndindage hagitetania na andu aya iroka maita meri kurigwo kumenya na pride ya kihumo. Bwana asifiwe sana. Ngai akarora kona rurimi ni ngugarura rurakaira nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku na ni muwi Ngai ndanogagio ni andu ake na Ngai ndarutaga andu ake kirathi. Andu a Ngai nio moimaga kirathi na waigua niwe onogagio ni kirathi giki no Ngai ndanginogio niwe gukuruta. Ngai witu ndatigaga kurutana na ndari atiga kurutana ona ndari athigiriria kuhana taranoga ni kurutana. Kurutana turaga warutanaga na rwimbo turaga na kiugo gituraga kiugo Ngai akoragwo agituthaitha o tumucokerere tu
mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnogaga tũkoima ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkoina watho wa kĩrathi. Na wakiuna watho wa kĩrathi gũgũgĩthiĩ atĩa? No iboko. No ngĩtuĩka mwathĩki kĩrathi-inĩ gĩkĩ, Bwana asifiwe sana, no tuĩke mwĩhokeku, Ngai nĩ agũtwaranagĩria maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ona tũkĩambĩrĩria kwaria nao matũraga na maithori, no rĩu maithori nĩ mathirire. Harĩ ndĩroririe ira atĩrĩrĩ, tondũ twaragia nawe thutha ndagĩka ithatũ ũkarĩra rĩ, akĩnjĩra nĩ ndagimarire. Nĩ watũrutire ũhoro wa maithori ũgĩtwĩra ti wega gũteangaga maithori maitũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndiaririkanaga gĩthomo kĩu nĩ mũtumia ũcio wandirikanirie. Tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte a kũmisuse maithori. Maithori atĩ ma kũrĩrĩra mũthuri, kũrĩrĩra mũtumia. Arandarĩirie wega mũno ũrĩa twatho, no ndiraririkanaga, no agweta ndĩraririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ thayũ ũgĩe igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku waku Mwathani igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũingĩrĩtio ũrutani-inĩ ũyũ, na nĩ tondũ wa gũkwenda Mwathani, ndetia thayũ na gĩkeno, na ndũkareke mwĩtĩo ũtũnine ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa matũũra-inĩ ona mabũrũri matiganĩte. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa ma tũkwĩnyihĩrie na tũkwende mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũrute arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ moko-inĩ maku, we ũrĩithagia andũ aku tũrĩithie, twĩ moko-inĩ maku tũgitĩre, we ũgitagĩra ũthingu na ũtheru waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Magitĩre no mahithe no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gwathĩkĩra kiugo gĩaku na mũgambo waku, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndahonoka na ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ, ĩtĩkĩra ũkanyumbũra igũrũ. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai toranĩria andũ aya, no twarane hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Ndagwĩtĩria riri mwerũ, hinya mwerũ na ũtorania mwerũ. Ndairigĩra wĩra waku na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndagũtigithũkania na andũ arĩa aganu, ndagũtigithũkania na Akalidei na Ahumenayo na andũ arĩa maitaga thakame. Ndagwathĩrĩria araika Ngai makũrigicĩrie na matwarane hamwe nawe. Wega no ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na nyũmba yaku,
Ngai agitĩre ciana ciaku, Ngai akũgitĩre, Ngai agitĩre mũthuri waku, Ngai agitĩre wĩra wa moko maku, na Ngai akũmenyerere wĩ kũrĩa ũrĩ. Thayũ na ũtugi igĩe igũrũ rĩaku, na ndathĩrĩria roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twahoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Ngai ndathĩrĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici, nĩgetha roho wa ũũgĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩhithe Mwathani gĩtikae kuonekana na mwĩtĩo, kĩhithe Ngai gĩtikae kũingĩra era-inĩ ya mwĩtĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, akĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie wĩra-inĩ ũyũ, tũtoranĩrie ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha tũkũgocithie thĩ ĩno yothe. Wega na ũtugi waku itũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ira nĩ tũrathomire ũhoro wa Jusufu, atĩ Jusufu ndĩrataũkirwo na ndĩramenya atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa ng'aragu igĩrĩ nĩgetha Jusufu atĩithio na ambararithio, nĩgetha kĩroto kĩhinge. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kĩroto kĩhinge, atĩ njata na riũa na mweri no irĩmũinamĩrĩra. Ndungata ya Ngai iratũrire atĩ Ngai no arekererie ng'aragu nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũrandaũkĩra na njĩra nene mũno, na ndĩroiga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩe na thayũ wa Ngai. Nĩ tũkuonana thaa igĩrĩ Ngai witũ atũhotithia cia hwaĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũnyitanĩre hamwe. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma, tũthiĩ tũkiugaga shalom, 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 twetereire our mom oke atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Ole mwake mumunya akira
kũrarĩkana ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.